Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV Gatho TV o hamwe na FM show. Twagicoka o ringi na twina mugeni karia ni kairitu kanini muno ka miaka 20 no rugano rwa kairitu gaka ni rugano very touching na ni ngwenda gakorwo gaki introducer niguo tugikorwo kwanza tugikamenya na ni kaumite ku na niki gagikoretwo gagiukite guku. Karibu sana. Asante. Wambere njuge mwiroreri murega. Wambere njuge ndi muhonoku ni nyenda Ngai ni undu wa kuhonokia na kunjiguira tha ni undu haha nginyite muthenya umuthi tondu ndirauga tiganie na tha ciake. Kira thauti niguo makuigwe wega. Tondu ndirauga tiganie na tha ciake ndigiri haha muthenya umuthi nikio ndirauga ngumo na ugoci mucokerere. Thomaga na kanitha wa Victory na munene wa youth. Nyumite Kasarani na njukire guku umuthi kuhucia rugano rwakwa na inyui. No akigwa agitagwo Elizabeth. Riu mwirore ni ngwenda tukorwo tukigwa rugano rwa Elizabeth na ni agikorwo akihutiria na akinjira condition ya mamu wao. Dad wa kinege pasire na riu ri reke tugikorwo tukiingira thiini wa rugano rwake. Tuthi na mbere. Njugire ngitagwo Elizabeth ni mwakiuga nyumite Kasarani ni njiarirwo na Ikuru kuma hao my dad day class 6 my dad ni arwarire murimo wa cukari na riria ndathia cukuru ni condition iyo ya my dad ni yagiaga muno no ni gwagikinyire handu murimo kimwehira akihuruka. My dad riria hurukire my dad munini agiuka agitwira nyo mufati gukorwo mwiguku mugunda uyu tondu uria arafati yani uria aratuma muikare guku ni aragithire koguo mufati kuhera guku. Riu ri engorie muingata kuria muikara na mamu wanyu na ciana cianyu cigana? Turi atano. Muri atano na we niwe first born? Yeah, mimi ni first born. Riu ni mwakingatwo ni your dad munini tugu muguthie ku? Twathire barabara hari hakuhi na muci haria tuikaraga. Riu tuikara hau tukiria mama tuikara haha ri turathiku twira nyu ciana ciakwa mutikamake Ngai agitini ni tugutaithika tangitikira turarenja niho mutumia wari jirani itu agioka niki nyina wore niki kiratumorire akimwira riu uria gwagithire akimwira uria gwagithire na ni ngumuhe gwakwa wikaro thiku ciganona umenye uria ugwika niguo riu twagithire gwake tugikara akiririkana nyari na mutumia murata gukuru Kasarani na Ivasha riu akimuhurira akimurikana none mawira na guku niguo amuhurire makiaria akimuria no nyene wira na wira ingihota gwitaithia akimwira uria ngigutaithia guku mawira maria monekaga ni mamahua mawira maria monekaga muno ni mamahua. Greenhouse that is kuria makoragia mahua. Niguo riu tondu ni ndinagwa guikara ri guhota atia gutaithia gwika atia akira ni ngukuhe gwakwa tiku yani monoko ni mieri iri urute wira uhote gwikomborera urere ciana ciaku. Twagithia kwa mutumia ucio tugikara 2 months na tuikara 2 months my mom akikombora kanyumba single room akigura gitanda na tuindo twa kurugira uguo na kuma hau niko riu twamurire riu tondu tuikarite muci tutaguthiĩ cukuru ri riu thaa icio gutire mundu urathie cukuru? Aca gutire mundu urathie cukuru. Na riu kahinda kau ri we wi level iriku ya education? Class 6 au ndari bado class 6 yeah ne tukimuria riu mama cukuru atia riu no tutigikara tuteguthoma riu agitire mukugiriririo noko ni mweri umwe ngirute wira menye uria mukuona uniform na muthie cukuru ni twakigirie na wetereri na agitugurira uniform. In fact na mutumia ucio ni amutaithirie kumuhe uniform. Nigo agitutwara cukuru ya kuu tugithoma. After how muthenya umwe ni ndi cukuru kiumira riu ndaumire cukuru takwa riu ndi class 7 haha kiumira cukuru ta kawaida ngirigwo niki umuthi ngoraga mamu yakinyite na ngakora hariirie saba ngirigwo umuthi kariki ngiuga toko ni agirie na cuguri ta atumia uria magana na cuguri ngiuga ni reke haragirie saba kamwira agiukite tukikara
ngiruga sapa ngihe ciana themwe gikinya ngirigwo kare ke kiuru kinya thaa ici na ndire ndona kana ni toko ni agicereirwo wira ngiuga reke ngiririe toko ni eguka ni ngiremwo ni gukiriria ngithi kwi mutumia uyu ngithi kwihena mutumia uri hau jirani wari murata wa mama ngimuria umuthenya uri urona mami ni uri uramwona ni mirite wira umuthi kandi uri uramwona handu akijira mama wanyu na atinda guku no ndire kuma mathaa mangire ndire ndiramwona ngimuria haya kumbe atinda guku ndanathie wira kiuga ni sawa na niki ndiramenya niki gitumi atari arakinya nginya thaa ici na ndire ndona mena mitugo tayo ringi ya kucererwo nja utuku ngiura mutumia atiriri ta no undaithie na thimu ndimuhurire akijira ni sawa ke ngure credit kune thimu muhurire niguo ndamuhurire rira ndamuhurire akijira rira ndamuhurire ri thimu iyo ndeingiraga thimu yake thimu ya mama ndeingiraga ngirigwo kare ke kiuru ngiona mutumia akijira atiriri we ndukamake tokoro agithire handu ina arata ke agicererwo akijira we coka nyumba thi ukarore ciana rira ndacokire nyumba ngikiriri ngikithainya gikinya ngiona haha ri ni hekurituha ni hararituha tondu ndire ndona uringi ndire ndona uringi ni ngimaka muno ngianji kumaka riu nona riu kwa ciana bado nduri munini na ciana ci haha ngikuhe asa ndigokiriri ngicoka kwi mutumia uyu ngimura nginya thaa ici mami ndari arakinya kare ke kiuru toko ni onire huru na kou na tutiramenya toko ni handu athire yani uria mutumia ngikwira toko ni handu athire mweterera no ko ni eguka ni ngikiuga ni sawa reke ngithi nyumba ngikirore ciana ngikara hau uriri-ini ndimwetereire ngiriganirwo ngicunga rucini riria ndokirire ri ngithi kwi mutumia uyu ndie ndiathire cukuru kiuga ndiguthi cukuru na ndiramenya kuria mami ari ngihariri ciana ici githi cukuru ngithi kwi mutumia uyu ngimuria ni hararitu hai ndire ndona ndari aratuhe nginya kuhura thimu agitwire kuria ri akijira itungithi kuri 40 borithi ni sawa toko ya ni idea njega tugigithi kwa borithi borithi uria makira mundu eterere 24 hours sithire riu gutuike ni akiura no nginya ngikora kinyi 24 hours ila mutumia itungigaithio kumuririria guku akijira ni sawa kantu gikuririria guku kana kwi andu mamuonete tukimwetha tutire turamwona niho athuri moka kwendi na kuu Kasarani juma neti mari indo ta ici cia kururi tukiwa makiuga atiri he mutumia twacemani nake na guku no na mutito uyu kona mutito bare iyo na ni mutito-inu na uria guthiaga ni tatauma sawa he ni ngienda kumenya niki maraririria githi ngimure mwega kana ati ndigwo kiuga mutumia anga keke agwikirite ati kuhanaga ati riu niguo akinjerethera niguo ndamurire ndirira mutumia atiriri tanto thina barabara iyo rigakorwo ni mami na tutioi tuthi tuhakikishe tukioya ngari tugithio kahora tukimwonaga niguo atakinyite riu nona highway niguo keriu na barabara ino riu highway ya guthii na Naikuru na Naikuru na Nairobi atakinyite hau ndugo ndamonire handu ikarite thi aikarite ugu atekwaria ngicuka ngira mutumia atiri na uria ti mam tani tucuke tumuro niki kiuru nake niguo twathire na mutumia riria ndakinyire hau ndangigeri kumwita nginya ndaramenya kimuria kare ke kiuru kare ke kiuru ni he undu muru wonete gani kindu kebere ndabire kumuri uraire ku na niki kiuru nawe na niki nginya utarenda nginya kwaria kire kiugo kiregwi agere arenda guthii akianjia ni kuruta fujo uguo fujo ni ngiona haha mutumia akiona haha tukiona haha tikitihega toko tanto mutware thiftari gutigako no ni mutitu barabara yothe ni mutitu hatigakorwo he kindu onire utuku na tutimenye niguo twamurehire thiftari no ya district na agithimwo ni ndagitari agiturehera news agitura
o ni mutumia mumuoya ate ni ngemura ni mami witu ni ukoretwa ni umenya ni ukoretwa yani ukimenya ni akoragwo ena depression kana ni wona kadalili cia mitugo yake ni ashadire dona in fact ni muthenya wa mbere kuona ati daramenya akejira mama wanyu ni murwaru depression na ndi tutigimuthodekera guku ekobidi mumutware thibitari ya Gilgil thibitari ya Gilgil ruku kwa dwacio aligitwo kuwega ni tukimuria riu tunari ndagitari tutire onaki tutigire ginya ciana ciugo yani ciana ginya cie cukuru tiramenya tukwambia ku ni tugumuthesha cindano theci ya kumuturiza na ngomuhe onako ni ngiri imwe ya fare mumutware tutoro mutingikeinuka nake ahana uguo tubura ni sawa guko tutaithitie muno hatire na thina tugithi ku agithonde tugikora ndagitari ku tukimutiga ku thibitari ya Gilgil ndagitari cio agitwira atiriri uria kuroneka haha mwana ekobidi atigu ku thibitari tuhote kumuthondeka wega tondu uria kuroneka andiria amoinuka nake uguo ati mugeni kumuiga nyumba ati guthi wega ni tukiuga we na tutire na bia ti class 7 icio ni ciana riu ngigia na stress de thibitari mutumia wake muira akira ndagitari hatire na thina tugitiga mami ku thibitari ni tukiinuka kiuka ni kwari na ka shopping nyumba mami ni akaga shopping kirugira ciana ta kawaida ndio na stress iria riu ngiga mama wanyu thibitari nitamutiga thibitari Gilgil ya ku tuge ni Mathare uria ni Mathare ya Gilgil ni ngirigwa thikai riu ngirigwa mwathani ni thina uriku riu wambia ni nakana mwana wa class 7 hena ciana riu hindi twariana kakanini gatia ciaritu ici ni ciana ithatu cie thutha wakwa riu ndarigwo ngwambia ku ngurekereria ku ni gutiga cukuru nyambe ndore ciana kana riu ngirigwo gwika atia ngitukanirwo biu ni ndiathire cukuru ihinda ria 2 months kiamba ngitiga cukuru hau niho ndamenyire kuruta ibarua ndathiaga kathambe mundu nyumba akanengera noko ni igana kahota kuhe ciana irio rege yani kwithi kurora mami tu thibitari mutumia wa kadithire na irio tukamurona thibitari nake uguo niyo muthi ngathie yagathie uguo no maita maingi ni ria athiaga tondu no amenya ni ndio ndari o mwana ndiamenyanagia ni hakinyire handu riu mami akihona biu ginya akituika riu ni aramenya ginya ni aramenya ginya ni najuri ciana cihana atia akihona biu hinda riu ria 2 months ndagitari ni aturire atiri riu ni hakinya handu mama wanyu ni aroneka esawa ni mukumuinukia riu no riu thina ria wihoi bill ya thibitari tondu riu agikoma guku kila kindu no ginya riu mukirihe bill no ginya tukirihe bill ngiuria ndagitari ngenda gukinyira ndagitari bill ni ya BSc kana akijira ni 40,000 we ni ngitukanirwo riu ngiri 40 ndiraruta ku ni ciana nguhe irio kana ni ngiri 40 ngwetha ni ngirigwo gwika atia kiamba ngira mutumia twambe tuinuke ona ndire mamu ni ukuma ndukamake kiamba ngira mamu ndukamake ni ukuma ketwambe nyinuke ngarore ciana ni ngithi nyumba ngihingira ngithaitha Ngai ngira Ngai we Ngai utori uturaga muoyo ndukareke mami aikare ku ringi na biro ya thibitari ni ngirikana ngiuria mutumia wa tiriri ngirikana gukoragwo na MCA MCA uria ukiri presenter ni wandikana niki MCA wako wa Malewa World getaga Malewa World ngirikana MCA usikanaga ku ngimuria atiriri ngiuria mutumia wa tiriri na gukutikona MCA tokoro hino ahote gututaithia onokorwo no hanini ni ngiuga umuthiri ciana citiguthi cukuru tuthi ku MCA tuone kana niekuhota onoko ni ekuhota kuigua tha tokono atutaithie
mutumia wake njira ni kundu kuna na kuna wethie mugerie bahati yanyu ku nigo twagithire ni gikora muruti wa wira muiritu arutaga wira ku akejoria murenda atia na ciana ici ni turenda kuona mheshimiwa akijira ni sorry kana haha ngwitire niguo mheshimiwa agiukire riu riu uria ndokite na ciana eciragire mathina ma cukuru akijira karibuni abai muhe cai munywe mucoke munjire mathina manyu riu coke unjire riu niki gya kurehe guku niguo niguo twanyuire cai tukirekia ngimuria akijuria urenda ngutaithia atia niki giatuma uke na ciana ici ciothe kana ni cukuru kana sina school fees ni ndiambire kumwira horo wa school fees ndamwirire mami ni murwaru depression ni ari murwaru na ni arigititwo na ni ahonete no riu ni ndina uria ndinaguo ena bira thibitari na ndari gwika atia na ciana ici na ni mukuru gwitu akijira we ndukamake ni ukuria gwika atiri ukuhe document icio cia mama wanyu cia thibitari ni nguthi ku mwenyewe we ecoka mucii ucoka kwanyu na ciana ni nguka ugimuria atiriri ukumumenya atia na ndu muwi hena mutumia murata wake no muthie nake akijira ni santu guthie nake ni riria ndacokire mucii twikire ta mathaa meri matatu uguo ngiona ngigwa ngari ya rumithio honi hau gate-ini ya mucii ngerigwo keke njuthi njone ngerigwo kariki riria ndacuthiririe ngiona ni ngari ya mheshimiwa ngiona ni ngari ya mheshimiwa na ngenda kumenya niki kariki riria ndacuthiririe ngiona ahingurira mami na ngimaka muno kiriko ni ndekujirite arathi kugira mami atitirio tuo document yana mashuko na mutumia ucio na mami ni ndarigiro nginya uria ngumucokeria ngatho na riu ndimucokeria ngatho na haha haria hothe kunyona ndimucokeria ngatho tondu ni atuteithirie muno muthenya ucio tondu riu ndarigako nginya gwika atia nguruta kumbia ta icio ndimucokeria ngatho muno njuge haria ri thaisi Ngai amurathime muno na atuike ha guteithagia andu aingi yani ngoro yo ari nayo hindi yo nginya muthi ature nayo uguo na Ngai amurathime muno ni ajire mama ni ndamurehe akijuria riu sida ni waiganira ngoro yaku ni yakena akicoka akijuria cukuru ni muthiaga nimara ntuthia cukuru no ciana ni ndithia cukuru ni undu wa condition ino turari nayo no ciana ici ingi ni ndithiaga akijuria riu ni ugucoka cukuru ngimura ni ngucoka no riu nguthi kuheana story iri ku cukuru akijuria we ndukamake no ni mwina thire cukuru ngimwira niho hathire ndigikuira no tutiriga kuriha no na riu ta mwira thi guthira tutari ndathi cukuru ni akijira ndukamake kiria ngika tha ici ngumutigira bia nini cia shopping in fact ndikumutigina bia kumwikiraga shopping mabe mwenyitirire arafu wele ucoke cukuru wire mama wanyu ucoke cukuru amenye uria kwaria na headmaster wa cukuru ndagicokire cukuru ta kawaida na mami akihona yani akihana ta condition yake acokereria fiu ngimuri riu niko ngimuri ni uruna to gucoka wira ni ngimira onako twina thina twina guo ndukambe gucoka wira na ndukage na stress icio nyingi ni ndiramaka tondu ndigenda nyingi kwamba gutiga cukuru alafu bado ndirio munini ndirenda yani na ni ndikae gukirwara ni ndo wa stress icio akitira ni uria gwika ri ni gwetha ibarua basi gucoka wira tugikara uguo muturire ugithii na mbere uta kawaida gikinya handu riu ni gwika kigeranio tuge ni ta Ngai ogwo ndekirire kigeranio yani result iria ndaumire nacio na ndi expect no nyume na result ta icio nitire cigana ndo kwira andu
378. Ai wari na 378. Kigeretie. Gira Ngai nĩ thengiũ tondũ na ndikuga no ũraita class 70 thomete mũno. Gira Ngai nĩ thengiũ, gira Ngai nĩ thengiũ mũno. Rĩu nyingĩ ngĩgĩa na stress cia nĩ ndĩrenda gũthiĩ form 1. Nĩ mami ndingĩenda acokererwo nĩ stress iria. Gĩthiĩ handũ gĩtanĩri resort ikiuma, gĩthiĩ handũ gĩtanĩri ngĩkĩra resort, gĩthiĩ handũ gĩkĩra gĩtanĩri-inĩ na resort ciakwa. Rĩu ngĩambia rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru, ndingĩra mami ndĩrenda gũthiĩ cukuru, rĩu ngwambia kũ? Ngai kotangĩnjiguĩra tutha tondũ ndĩrenda gũthoma nĩguo at least mũthenya ũmwe wa mũthenya ngeheria mami mathĩna-inĩ maya tũragerera. Nĩho pastor ũmwe, pastor warĩ mũtumia ahunjagia na kanitha wa Full Gospel, agĩoka anjũragia direction. Ngĩmwĩra direction, akĩnjũria nĩkĩ kĩu ũnyitĩte, ngĩmwĩra ici nĩ resort ciakwa, ndirekire kĩgeranio ndamwĩra na marks ici. Akĩnjũria nĩ kĩroneka wĩna stress ũguo, ngĩmwĩra nĩ rĩu ngĩmwerethera mathĩna ma mũciĩ ũrĩa mami akĩrwarĩte, ndingĩmwĩra na ndĩrenda gũthiĩ cukuru. Akĩnjĩra ona ndigũthiĩ kũrĩa ngũthiaga, tũkwamba gũthiĩ kwanyu. Akĩnjĩra ikarĩra ngari, niĩ nĩ ndakĩmwĩtĩkirie tondũ nĩwe nĩ pastor na nĩndĩmũĩ. Tũgĩthiĩ mũciĩ tũkĩgũthagũtha nyũmba, mami akĩhingũra, rĩu akĩgeithia mami akĩmwĩra mũirĩtu nĩ anjerethera ũrĩa mathĩna marĩa mũgereire na ena resort, ngwĩciria ndakwĩrĩte ũhoro wa resort ciake. Mami ngĩona nĩ akena nĩ ũndũ wa resort na akĩnjĩra pastor ũcio akĩhoya, akĩmwĩra inyuĩ mũtikamake, mũthenya fulani na fulani nĩ ngoka tondũ ũmũthĩ nyuma na shughuli-rĩ nĩ ngoka. Onake nĩatigire atũgũrĩra shopping, akĩnjĩra ngoka mũthenya wa Thursday na mũtikorio ngoka nĩ ũndũ wake. Agĩthiĩ shughuli ciake. Mũthenya ũcio wa Thursday akĩrũgamia ngari yake hau, agĩũka akĩgũthagũtha nyũmba, ngĩmũhingũrĩra ngĩona nĩ, ngĩmwĩra karibu. Rĩrĩa aingĩrire aũririe mami atĩrĩrĩ, no wende mwana waku athome? Akĩmwĩra niĩ no nyende athome. Ndirĩ kĩrĩa ngwĩka, ndĩrenda ũmũhe rũtha tũthiĩ nake Naivasha taũni, ndĩmũgũrĩre uniform, ndĩmũgũrĩre kila kĩndũ, ndakorie cukuru nene nĩ ũndũ wa marks icio ciake. Cukuru ĩno ĩ gũkũ nĩwe egũthomera, ĩtibata athome na ume na grade yake. Na tuokire ngĩthamba, tũgĩũka haha Naivasha tũkĩgũra uniform, akĩgũrĩra uniform, akĩgũrĩra iratũ kila kĩndũ, akĩnjĩra cukuru rĩu na akĩgũrĩra bado shopping. Akĩnjĩra rĩu tũkũinũka mũthenya cukuru ciahingũrwo-rĩ niĩ ngoka na ngũtware cukuru. Nĩndagĩire na wetereri na agĩcoka. Rĩrĩa cukuru ciahingũrirwo rĩu niĩ ndathire cukuru na twathire nake na akĩnyingĩria cukuru. Rĩu nĩ egũkũrĩhĩra cukuru? Nĩ ekũndĩhĩra cukuru. Kuma form 1? Kuma form 1 nginya form 4. In fact arĩhire school fees yothe kuma form 1 nginya form 4. Sorry, gĩkũyũ gĩakwa gĩtikorwo gĩkĩnyarokue. Kuma form 1 nginya form 4? Nĩ andĩhire kuma form 1 nginya form 4. Ngĩthoma form 1 wega, form 2 onaho ngĩthoma wega. Rĩrĩa ndakinyire form 3 ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa mami kũnyitwo nĩ stress icio nyingĩ. Na stress ici-rĩ ciranyita mamu wanyu-rĩ, nĩ stress cia kĩhaco? Niĩ nyonaga tarĩ ũrĩa my dad akuire-rĩ na ũrĩa tũikaraga mũciĩ twarĩ na indo mũno mũciĩ. Nĩ mwarĩ na indo? Ũkiuga father nĩ arĩ na indo? Nĩ arĩ na indo mũno, yani nyonaga tarĩ ũguo my dad akuire ũguo, yani stress icio nyingĩ. Nyonaga tarĩ niĩ ndimenyaga nĩkĩĩ kĩũru. Nyingĩ akĩhana ta arwara, rĩu hau ndĩ form 3 ngĩkĩra akĩrwara, akĩhana rĩu ta akũrwara biũ, yani stress icio cikĩmũingĩra biũ, akĩhana rĩu ta kũgũrũka biũ. Rĩu akinyire handũ nginya arutaga nginya nguo. Arutaga nginya nguo? Mbere ya andũ. Niĩ ngĩona gũkũ nĩ kwaritũha, at least hau ndarĩ nĩndakuakaga hakiri somehow. Rĩu niĩ ngĩrigwo rĩu nĩ kwaritũha. Niĩ rĩu ngĩona haha ndigũtiga cukuru, ngĩra mũtumia ũyũ nĩ ũkũndeithĩrĩria harĩa ũngĩhota nyambe
ndekie cukuru no riu tondu mami nanyitwo ni stress ikubidi njethe kawira idirithia onoko ni Saturday na Sunday thenya ndaumire kanitha niho ndakorire ndagitari umwe akimuria no hote kundeithia no ari hakuhi namu haria tuikaraga akenjera ni uria ngiguteithia ri no nguhire wira guthambia indo na nyumba ngurehaga ciringi igana rimwe na ngimwira ni ugukorwo undeithĩtie muno onoko kuko ngiramya tuririaga kino ngiuga haria uria tuguikara tutakubaliana tu na hali venye iko nia ngirigwa riu ngiona haha riu ikubidi riu nikuwe na nguvu nikuwe strong jia watoto wengine ni hakinyire hatu riu exam gikunya ni munu gwikara exam ya form 4 na gikamu exam ru tugeta umuthi gintikete riu giabine exam exam ya kwa wega gika exam ni 2 weeks muthenya umwe ni 2 weeks kiumira cukuru gwika exam ndakorire mami ohetwo na mukwa mucie ohetwo ni andu aitura ngimoria kari kikiuru kari kikiuru kiratuma mwahe mami ona mikanda kari kayahiteti kari kikiuru ekite gicoka kurora ngiona kana ke hau kanini kariraga era guru makeraga akongithie ngimoria ngiuria mutumia ujira ni kari kiratuma mwire mami ongithi mwana na mwana umite ku akejira kindu kiria toy mwanyu ari muritu na ngimuria atiriri muritu atene ni ndidonaga no mami mari andu aria tungu yani ni ndiamenyaga arafu ndio stress cio ngiashugurikire kumenya kana muritu kati muritu no ngwiciri maita maingi ni araraga nja maita maingi ni yani oraga akarara nja ngwiciri hau toko ni hanyitirwo kia hinya ngimuria kari kikiuru kiratuma ati mami ongithi mwana umite ku mami akijira mutumia ucio akijira atiri ni riu hau niho itangikwenda tondu mama anyitirwo ni ruo orita rimwe twamutwara thibitari agia mwana nyingi ngigia ni stress na kana kau kari kahe kikiga ni stress kiuga giki ni kigeranio my brother na kenyareka kigeranio kia class 8 ngiriwo nyingi ni kwambia ku ngurekereria ku ni kigeranio ngutigira kigeranio gatagati na ni nyambitie mutumia wake njira we ndukamake na mutumia undi mucokerie ngatho muno tondu kuma riria mami anjiri kurwara ni hau ni wambire kunyitirira nie akenjira we ndukamake kiria gwika ni nguguteithia kurora mwana uyu na ni nguguteithia indu atigita 2 weeks uguo rikie kigeranio ngugunyitirira hau haria nguhota ngurerera mwana uyu ndimheage iria tondu kuroneka mama wanyu ndangihota kuongithi mwana na condition kamwe na mama wanyu nyumba kana ni thibitari asha tutamutwara thibitari kumtwara ako tu kwa nyumba tunasukumana na hali yake na bado tuko na mtoto na wengine bado nie nidagikire exam na ngireke exam my brother na akirikia exam my brother ni hakinyire handu bado ni arenda guthi nyumba mutu wa Ugikuyu enda kugimara ya nie hegirigo riu nyingi riu kwambia ku riu une my brother ni high stress une mwana une mam kigeranio ni ndarikia na ngira Ngai ni thengio muno ni kurikia kigeranio na ni kundeithia kurikia kigeranio riu nyigirigwo my brother riu ngumwika atia nie ngimwira ati nie ndire no taithia rikubidi riu ikare uguo tondu ndire no taithia wa guteithia niguo mutumia wake njira tondu niona ni ndina mwanake ndira ruithia ri uria ni nguguteithia meguthi nyumba imwe nawe uria gwika nduraruta uthiwira ndagitari atiri aguteithiririe haria angihota ni ndietigire ndathire kwa ndagitari uyu akinjira nie kiria nguguteithia ngukuhe ciringi 2,500 urihe ndagitari wa kuruithi mwana alafu ici ngiri umenya we kugura kirai na slipper
hau hangi Ngai nĩ egũka mũtumia ũyũ nĩ anyitagĩrĩra kũmũhe irio kũmũcugurĩkĩra na nĩ harĩa ndahota ngamũteithĩrĩria no bado tũrĩ na mami gũkũ nyũmba niĩ ngĩsukumana ũguo ngĩetha gĩbarũa yani ngĩetha gĩbarũa kĩa o mũthenya harĩa ndona ngathi gĩbarũa ngathi ngaruta gĩbarũa ngagũra mũtu ũguo nĩguo maica mahanĩte nginya ũmũthĩ ũyũ na rĩu rĩ kai andũ uga waingatirwo nĩ andũ a baba wanyu tuko that is andũ a mamu wanyu my mom arererwo children's home ni arererwo children's home na rĩu we tondũ nĩ wakĩrĩkia cukuru rĩ rĩu thaa ici we mamu wanyu mwĩnake nyũmba kwa kahinda gaka tuko na kuma 2022 nginya thaa ici na ario condition area rĩu thaa ici nĩ mũgũrũku biũ rĩu thaa ici nĩ mũgũrũku biũ na rĩu rĩ mũtirĩ mwĩciri kũmũtwara thibitarĩ kana no we niĩ ndetigĩrire kũmũtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũringana na mbirũ ĩrĩa arĩ nayo kũu hau thutha rĩ ngũmũtwara thibitarĩ na ndirĩ mbia cia kũrĩha thibitarĩ no ndagĩtarĩ nĩ twamũtwaraga chemist ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ he ndawa no mũmũragĩre ndawa cia kũnyua cia 2,000 cia thikũ 4 o yani akanyuaga ndawa ĩyo o hwainĩ no rĩu rĩ ngĩrigwo nginya rĩu ndawa ndĩragũra nakĩ nĩ mũtu gwetha kana nĩ ndawa rĩu koguo we ũrarera ciana 5 hamwe na mamu wanyu na we mwene na rĩu we rĩ nĩ warĩkia form 4 nĩ ũkũgweta grade kana tũtigane nayo nĩkũgweta wanyitire cigana C+ warĩ na C+. Koguo rĩu we ũhoro waku wa cukuru kana wakĩrũgamĩirio hau niĩ ndiciragia ũhoro wa cukuru kĩrĩa ndiciragia thaici nĩ ũhoro wa ciana ici ingĩ na rĩu rĩ tondũ twĩne he mwĩrorĩria arakuona haha rĩu we ũngĩenda gũteithio rĩ ũngĩenda andũ magũteithie atĩa niĩ wa mbere ngĩenda gũteithio nĩ ko mami no ahote kũhona tondũ korwo mami ti mũrwaru kana ndarĩ na condition ĩyo arĩ nayo thaa ici ndamenya ndingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩikarĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria ingĩhoya tu mũndũ wa wendi mwega ahote gũthondekithĩria mami ũndũ wa kerĩ ingĩhoya tu mũndũ angĩhota gũthomithĩria my brother tondũ kuma 2022 ndarĩ athi cukuru nginya ũmũthĩ ũyũ amũthomithie tu niĩ no ngene mũno kana angĩkorwo ndakũhota gũthoma mũndũ ũngĩhota kũmũtwara kothi at least enyitĩrĩre harĩa kũhota na mũndũ ũngĩhota yani gũtũteithia na kũrĩha rent na ciana ici ingĩ cukuru koguo na ciana ici ingĩ nĩ cithomaga kweri citithomaga Ngai maikaraga mũciĩ ndĩramaka mũno tondũ mabatiĩ gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ thaa ici ndĩrarigwo nginya ũrĩa megũthiĩ na rĩu rĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩheana namba yaku kũrĩ mwĩroreri nĩguo mũndũ wothe angĩigua nĩ akĩhutio nĩ rũgano rũrũ na mũndũ wothe angĩgĩkorwo no agĩthomithie ciana ici na mũndũ wothe angĩgĩkorwo no akũrĩhĩre onawe okorwo nĩ college wendaga gwĩka kothi ĩrĩkũ nursing mũndũ wothe angĩkũrĩhĩra onokorwo no cukuru na mũndũ wothe wĩ hau ũrĩa ũngĩkorwo akĩhota gũteithĩrĩria mamu wanyu agĩtwarwo thibitarĩ akĩhone uga nĩ ta mũtwe wekire atĩ tuko agĩtwarwo thibitarĩ koguo ndĩrenda ũheane namba yaku 07 12 39 11 41 cokera o rĩngĩ 07 12 39 11 41 marĩtwa full nĩ marĩkũ Elizabeth Wanjiru Mburu koguo rĩu ruma rũgano rwa Elizabeth mwĩroreri nĩ wakĩigua ũrĩa rũhana Elizabeth ena mĩaka 20 na nĩ agĩkoretwo akĩrora mamu wao o hamwe na ciana 5 nyũmba nĩ ũkũnjĩrĩte mũtirĩhĩte ta mĩeri igana kuma ndĩki kĩgeranio warĩkire kĩgeranio mwaka ũrĩkũ 2022 gĩkagwo gĩa form 4 gĩkĩ gĩabatie gwĩkwo 2021 so mwĩna ta mĩaka yothe mwaka ũmwe na mĩeri 8 mwaka ũmwe na mĩeri 8 Android ũcio nĩ arathimwo mũno koguo mwĩroreri we wĩ hau na he kaũndũ ũngĩhota gũteithia Elizabeth no akĩigua akĩrĩ na mĩaka 20 she has a lot of life ahead na onake no akĩenda gũgĩkorwo
agitwarithia muturire wake na mbere na mamu onyoge hora ithito ndakota gukorwo akirora ciana ciake koguo agikorwo wi hau na no ukorwo kimuteithia ni akiheana namba na no tukumikira hau na ni tukumenya uria tugi visit mamu wao niguo tukorwo tukira condition yao no meanwhile no ukorwo ki contact Elizabeth mukorwo onokorwo wi hau no ukorwo ukimu visit ukorwo kirora uria situation igikarite kuma guku kwa Kikuyu Star TV hamwe na FM show na Ngatho TV nie njitagwo DPP gina kaida kagire reke tuonane.